Muthenya umwe tu thutha wa kamiti ya guthingatithia urumwe na uiguano wa gibũrũri NCIC kuruta ndũmĩrĩri ya mũkana kuri uria wari munini wa president Rigathi Gachagua, riu ambunge a thiriti ya Gachagua ni macokeirie mũguĩ harĩa ũrokeire magiũkĩrĩra kamiti ĩno ya NCIC na kuga atĩ ĩrahũthĩka nĩ president William Ruto kĩũteti. Rigathi areraga andũ a Meru maheirwo gĩtĩ kĩa Martha Koome tondu ni mamuheire kura, ni mabuteirwo Linturi, koguo riu matingĩkĩbuterwo Martha Koome na mathio na mbere na kugira president Ngemi. Koguo president atigane na Rigathi na atige kugera gwĩkombia na arokĩrire toro tondu our second deputy president ni arathire Ikamba na turakĩhũra ũhoro ũcio wa Shano turaririe, riu aragĩthi tukarona ni tũkũingĩha tondu ni gwathwo arathwo na arathwo ni president. NCIC must stop protecting the president or this government, because this is not their mandate. Ndũmĩrĩri-inĩ yayo kugerera mũikarĩri gĩtĩ wayo Samuel Kobia, NCIC ĩrarutire mũkana kũrĩ Gachagua igũrũ rĩgiĩ mĩario ĩrĩa erĩgĩte kũrekereria agĩkuruhania president na njama ya kweheria mũcirithania mũnene Martha Koome wabici-inĩ. NCIC ĩkiuga mĩario ĩno ĩrĩ na itanya rĩa kũrehe mũthutũkanio wa kĩndũrĩrĩ na he bata Gachagua aunĩre kanua gake ithege, no ambunge aya maugĩte NCIC ĩrĩ na mũthutũkanio ĩkĩruta wĩra wayo. Ithuĩ bunge andũ Mount Kenya othe tweheretio itĩ ikĩheagwo andũ arĩa angĩ, tutira complain. Koguo president ũyũ aroretie show yake na njĩra ĩmwe ya ukabira, akiugaga andũ akĩrĩma nĩo mena ukabira. Kwa nini muongeleshe Rigathi Gachagua na hamuwezi kuongelesha viongozi wengine ambao wako na matamshi ya kugawanya nchi kiasi cha kusema jamii moja itengwe kwa serikali hii ya William Ruto? The NCIC apply its mandate uniformly. Ambunge aya ni mateteire Gachagua makiuga atĩ nĩ akoretwo na muoroto wa gucokanĩrĩria mũingĩ wa kĩrĩmana wa bũrũri mũgarũ na mĩario ya president atĩ nĩ aracokanĩrĩria bũrũri o rĩrĩa thiriti ya president arĩa makoretwo magĩtuhuka mĩario ya rũmena kũrĩ ndũrĩrĩ iria ingĩ matakoretwo magĩtacũkĩrio makinya. Lakini kinachotushtua, hamuwezi kuongea wakati Mheshimiwa Dan Wanyama anazungumzia jamii moja. Hamuwezi kuzungumza na kumwandikia statement ama kumuuliza wakati Mheshimiwa Kaluma anasema jamii yao itabadilishwa na jamii nyingine. Muthenya ũngĩ araugire Kalonzo Musyoka wĩra wake no kũhanda ndengũ, kũu nĩ gũconorithia rũrĩrĩ rwa Ikamba. Ithuĩ tũtigũtiga gũsupport the former deputy president hĩndĩ ĩrĩa aracokanĩrĩria andũ ake a kĩrĩma, na nĩ augire ũguo na nĩ atũire ugaga ona kura hoyaga ona Gĩkũyũ. Hamwe na ũguo, ambunge aya maugĩte atĩ mũbango wa motungata ma ũrigitani wa SHA nĩ ũgũmĩirwo nĩ ngukumio. Mũmbunge wa Tetu Geoffrey Wadeto akiuga atĩ no ciringi birioni 4 cingĩabataranirie kũgathĩka mũtambo wa SHA, na ũguo akĩonania ũhotekeku wa atĩ ciringi birioni 100 ciaya gũkorwo nĩ cianyuire maĩ. Na mimi ni mtaalamu wa mitambo. Mimi naona kama hii mtambo ya SHA kama ingeenda sana kwa pesa ingetumia labda bilioni 4. Mheshimiwa Rais na serikali yake na Wizara ya Afya wamekiuka katiba, wamehujumu idara ya afya. Maya magĩthiaga na mbere naguo mwena wa mũng'ethanĩro ũthiĩte na mbere na gwakĩrĩria ũteti wa kwarĩra ndama na karata ka mwaka wa 2027, na ũmũthĩ Gachagua nĩ agĩire na mũcemanio na ateti a mũng'ethanĩro hamwe na warĩ nĩ Kalonzo Musyoka, Martha Karũa, Eugene Wamalwa, Jimmy Wanjigi gatagatĩ-inĩ kangĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani Wangũnjiri.